Nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ndereti hiũ ĩgĩmaine na mũtambo mwerũ wa kĩrĩu ũrĩa ũngĩhũthĩka gũtabania ithimi cia DNA nĩwe ĩkoretwo ĩgĩakania mwaki na gũtumũra mawoni matiganĩte. Mũtambo ũyũ ũhũthĩtie maũndũ ũũ atĩ mũndũ arĩ na ciringi 800 no agũre kamũtambo gaka gũtekũmakania kĩrĩa arongoreirie gũkorwo akĩenda kũmenya. Ona kũrĩ ũguo, amwe a Kenya arĩa twaranĩirie nao monekete kũnyita mbaru na makendekithia ũkorwo ũgĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ, magĩtarĩria no ũteithĩrĩrie kũhithũrania maũndũ maingĩ marĩa matũrĩte mahithanĩtio na makĩria ũreri-inĩ wa ciana, no angĩ makauga mũtambo ũyũ no ũharaganie mĩciĩ na ũguo matingĩenda ũkorwo ũkĩhũthĩka. Ũngĩkĩmenya manarĩ mĩaka ĩkorwo nĩ thire mũno rĩ, utuike ningĩ ũgũcoka na thutha rĩ, na haha thutha wa mwana ũyũ wamenya rĩngĩ nĩwe wa mbere na thutha kwĩna ciana ingĩ rĩ, ũgwĩka atĩa? Rĩu na tani ũguo ndĩ mũgima baba ngĩthiĩ erwo agũre kanyamũ kau athime ningĩ akore ndirĩ wake rĩ, nĩ mami angĩte na mami nĩ mũkũrũ rĩ, kana nĩ angĩte angĩnjĩra tharie nyũmba thiĩ na ciana ka angĩka atĩa na nĩ ahete nginya mũgũnda. Mũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi West Kibet Shikuku ona kũrĩ ũguo nĩ atarĩirie na ũrikĩru ũthĩri wa mũtambo ũyũ, akiuga ona gũtuĩka ũrĩ na raithi ndũrĩ na ũhoti wa kũruta maumĩrĩra, ĩndĩ nĩ wa gũkua ithimi iria no nginyagia itwarwo thĩinĩ wa labu nĩguo ithũrimwo. Lazima ziende zipimwe zaidi, zitengenezwe zaidi ndio upate majibu ambayo itakusaidia wewe kama aidha mwadhiriwa ama kama yule mtu ambaye alikuwa na nia ya kutumia hizi results kwa sababu ulikuwa na nia fulani. Mahiti ya maki ingira fanya nini? Kama umejitolea kule utalea, lakini kama umeamua kuchuja utachuja. It doesn't matter kama ni wako na tu wako. Shikuku augĩte thogora wa mũtambo ũyũ nĩguo rendio ciringi 800 na kuoguo kũrĩ na thogora makĩria ũtanyihĩire ciringi 15,000 wa gũtabania na kuonania maumĩrĩra ma ithimi iria ciatabanio. DNA no njĩtĩkĩre na niĩ ngorwo ngĩmenya ona korwo mwana ti wake arega no ngũkua majukumu mothe nĩ ngũrera mwana ũcio. Koguo niĩ ndirĩ na thĩna na ingĩũka na njĩrwo nĩ megũthimwo marĩ othe. No muone ngoma ũkorete ciana icio cirerete nĩ mũrata waku ningĩ atĩ no werwo ti waku. Ũko nĩ ũrathima ngwĩciria ũbatiĩ ũthime kana ge kanini. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo marĩ maitho na kwĩhũga kũgwa mũtego-inĩ wa tũrĩa nĩme arĩa mangĩ makungia wara na kũmahe maumĩrĩra matarĩ makinyanĩru. Unaweza kunipatia sambuli saizi na nisipime na nikwambie watoto ambao uko nao sio wako. Utajuaje kwamba yule mtu ambaye alichukua sampuli zako alikupima kweli? Hii ni sawa na bahati nasibu. Unaona? Kwa sababu hujui mwenye anakupima, hujui anaenda kupimia wapi, atapima akifanya nini. So huna uhakika kwamba zile majibu atakutumia ni majibu ya ukweli, ni ya kukusaidia ama ni ya kukubomoa. Ona gũtuĩka ithimi cia DNA nĩ iteithagĩrĩria kũrĩa kũrabatarania, Akenya nĩ morĩtio kwaga kũhanyũkĩra maũndũ kuona ithimi ici no ciake kana ciakũre kũrĩa gũthondeke. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.